Cokeria gatho cia mwanya muthenya uyu wa 10 wa mweri wa 11 mwaka werekeire kwanjia kuinikirira ni gukorwo gitwihokera mathaa maku tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinya ithaa riri cierekeire kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho nigitago Musyoka wa Musyoka twajerina riboti hutanitie na maundu maria makoretwo makihanika iguru rigie kigeranio gia KCSE kiria kirathi na mbere na gwikwo icigo-ini itiganite thiini wa bururi wa Kenya. Maafira borithi kuria kaunti-ini ya Naikuru ni marethana na arutwo ana a cukuru wa imwana wa China uri mwena wa Girigiri aria marekwirwo kuraga na njira ya guthecana kahiu murutwo umwe uria mareka kigeranio ya KCSE nake na arakua agikinywo thibitari-ini munene wa Naikuru. Kuringana na riboti iria ikiritwo mukonde ni munene wa borithi mwena wa Girigiri Winston Mwakeo, arutwo acio maracongoranire Ruai thaa igiri iguru ria ithanduku rirabunjitwo imwana icio inya ikiorota kamwana kamwe makiuga niko karabunjira ithanduku riu. Imwana icio inya iratuika ona hau kabere na iraingatitwo cukuru na iracokete gwika kigeranio na niho iraugire mwana kiocio no urathukangirie indo ciao na nikio maramuthecangire na kahiu. Tunyitana na mwandikitwo mohoro gwitwo Robert Maina kuma kuria mwana wa Naikuru atumanyithie uria uthuthuria iguru ria giko giki uratwarithio na mbere. Mundu gwitwo Robert agikone atugo kuma guku studio tumenyithie haria maafitha a borithi makinyitie hari uthuthuria wao iguru ria njuragano ici. Nigatho mwena wa studio na toguo watariria ni ati ituria kihanirio ritutungeirie thiini wa thukuru uyu wa imwana wa China's Boys guku ni Baroko gicigo-ini mbuge kia Girigiri thiini wa kaunti ya Naikuru thutha wa murutwo umwe wa kimwana gukorwo akigerwo ngero hwaini wa ira thutha wa ngucanio gatagati-ini ka imwana iria iri thukuru-ini ino na arakorwo agithecwo na kahiu kada na thutha wa gukorwo agikinyio thibitari-ini wa Nakuru level 5 arakorwo agikirwo mukonde ni arikitie kuhuruka na koguo kieha kinene kiria kiri thukuru-ini uyu no imwe kwa imwe tukunyitana na mwarimu munene wa thukuru uyu atwire kiria kirathire na mbere hwaini wa ira na nginyagia thaa ici kurathi atia. Ulogo yekire kurana na ciana kurana hawakwenda kusikizana kidogo na ruu in the process maraji ya bara na ide mara ruaga ide turaigwa inegene irabidi tuthigi na hau kula na inegene so bara yenye irajererie thiini wa dom cube number 27 so bara yajereria extend makiumagina aja wa dormitory ro hauja wa dormitory niguo uyu mwana ke kwari twetagwo Vincent Ngugi Mushiri arare index number 0029 niguo arathishiro kayo kada gina the intestines sila umaja na no bado danaku on the spot lora turekire turasharia wa private means turoya mwanake na turageria kumutengeria PGH General Hospital no in the process ye twefaraine mwire urakorwo very cold ruto gikinya PGH turerwa dareho ni ahurukite ru as you speak mwire we PGH General Hospital no ucio aratheshirwo kogoroi ucio bado eha cukuru sick bay that is after amekuwa treated na aratumwo 8 mitumwe nana no dare horumo no toro no wene wahote kwendelea na kigeranio hihi niki kirathire na mbere nginya kurakinya arutwo ni mekorwa na magera na ngero thiini wa dom. Kuligana imona icura cirauga gatiriri aya ni mafujire ithanduku riao ru ici mwana igere uciracaragia njera ya gwika revenge no cirari very cool so cireterera kumbe ni gufaga cirafangaga nigo ru cirathi ku attack uyo the suspect na uyo suspect ici no na ndari hoto tigenda kumuria toria kana ekire ka ndekire ru marathi akurika revenge. Ugo ni kuga muthecani kana mwikoiro wa guthecana na kahiu ni arikitie gwithara ndaikitie ngono. Arorire cukuru na ndirahurira muciari ndira muciari mwana ake tutiramwona tondu uria kurekekire after operation ndirekire roll call ya imwana ciakwa na ciothe ciari cukuru no uyu umwe ndarariho ru muciari ajerire mwana ake arakinyire mucie ikelekea saa 8 2 am
nigo twani na kirushino ajira mwana kinya thenya no ndamwira oke na mwana niguo nao marekodi report yao kwe thigari. Hihi mwita thukuru ni mumenyete kuria kahio karaumire thiini wa thukuru wa boarding? Bado tutimenyete tondu na turari muno kuria karaumire tondu ciana cikigira ni cikago very thorough frisking, koguo tutiramenya kahio kaura kareingirire tondu na kahio kau kenyewe gatironekana gatirari hau kwa scene tutuikana aratumiria na arora nako tutioi. Msasi umesomesa mtoto kuanzia form 1 mpaka form 4, una expect uende kuchuna matunda, halafu all of a sudden mtoto wako unasikia unapigiwa simu unaambiwa mtoto amekufa. Sasa kitu tu ni maombi, tuombe hao wenye wako hapa ndani, hata sina la kuongea, tuombe tu watoto. Niko na uchungu sana. Ni gatho uguo niguo maundu makihana, no ni ndeto turagithie na mbere na kurumanira nayo kuona maabitha au giteri undumwe na maabitha kuma ministry-ini ya githomo ni mareketie gwikinya gukorwo magitwarithia na mbere uthuthuria, na no ndeto tugugikorwo tugikinya ona mwena wa thibitari gukigua kuria thibitari-ini report kana ndumiriri kuma kuri arigitani aria maragikorirwo magikira mukonde ni mwana kioyo ni areketie gukua. No macio ndire na moende nguthie na mbere na kuhura kambi guku gutigirira muthikiririo undumwe na mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV ndanahito kuone ndeto ona gaturumo kuma guku mucine wa Naikuru. No macindire namo morone waku mwena wa studio leto aria kwa ni Robert wa Maina. Gimono Robert Maina gatho cia mwanya ni gutumanyithio ria uhoro ucio ratambarukana tugo tugithi na mbere na gukumanyithia we mwiroreri iguru rigi uri uthuthurio ucio ugutambaruka kogena ko President William Ruto ari kanitha-ini uikeneta Enkaburu uri mwana wa Huisero guku ni thiini wa kaunti ya Kakamega kuria nyitani na atongoria angi igongona-ini ria kiumia umagaritio ni atongoria matiganite amwe nao ari nyabara wa minister Musalia Mudavadi. Tugutware kuna njira ya moko mututhikiririe President William Ruto niwe urariria etekia kanitha-ini ucio. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Kakamega, tumefika hapa Huisero ili tuwe na ibada hii ya kumshukuru Mungu katika kanisa letu la Church of God. Nataka nimshukuru askofu wetu mkuu na viongozi wa kanisa kwa kutunenea neno la Mungu na pia kwa wasia wametupatia. Nataka nimshukuru mjumbe wenu huyu Christopher kwa sababu ya kupanga tuweze kuwa na mkutano huu wa kanisa. Asante sana mheshimiwa. Na mimi nataka niwaambie watu wa Huisero, kama kuna mahali mlipata ni pale kwa kuchagua huyu Christopher Aseka. Hapo mulipata ndipo. Na pongezi sana kwa kumchagua huyu mjumbe wenu ambaye tumefanya kazi na yeye, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba anafanya kazi mzuri, na mimi pia nitamshikilia ndio Huisero iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Vile tumekubaliana na viongozi wote hapa Kakamega na Kenya mzima ya kwamba ile ya muhimu sasa sio maneno ya viongozi, sio maneno ya mamlaka na vyeo. Maneno ya muhimu sasa ni mambo ya maendeleo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na hapo ndipo tunahitaji kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Na ndio nawauliza hawa ndugu zangu wote, magovernors wetu, masenators wetu, wabunge, MCS, na sote tuliopata baraka ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tushirikiane ili tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo, Kenya ibadilike, wananchi wafaidike, na sote tuende mbele. Nataka niwashukuru sana
Najua kuna mambo mengi ambayo yametajwa hapa na viongozi. Hapa niko na maneno ya Kakamega County. Na niko pia na maneno ya Isiolo. Sindio? Kwa maneno ya Kakamega County, mumeniuliza mambo ya barabara. Ni kweli, kuna barabara ambazo zilikwama hapa na pale. Mwezi huu nimerekebisha mambo ya budget na tumeongeza shilingi milioni 730 ya kusongesha mambo ya barabara hii Kakamega yenu hii. Na tukisonga mbele mtaona tofauti, kwa sababu hiyo mwaka miwili iliyopita nilichukua muda wangu mkubwa kujaribu kurekebisha mambo ya uchumi, kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Sasa uchumi tumeidhibitisha, mambo ya inflation tumerudisha chini, mambo yale mengine yote ambayo yalikuwa yanatusumbua tumeyatatua. Sasa mwaka huu, mwaka ujao 2026, sasa itakuwa ni miaka ya kazi. Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. Sasa sisi wote tumeungana kama Wakenya kutoka pande zote, na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya. Kwa hivyo mambo yenu ya barabara mtaanza kuona tofauti, kwa sababu barabara ni ya muhimu, inatusaidia wakulima wafikishe mazao. Ushona President William Ruto alikuwa mwana wa Isiolo huko thini wa kaunti ya Kakamega. President ali mwena ucio nake munini wake Professor Kithure Kindiki alikuwa kaunti ya Taita Taveta kuria athiete igogona-ini ria gucokia ngatho riria riratafanirio kuria akanitha-ini wa Jesus Palace of Praise mwana wa Mwatate thini wa kaunti yo ya Taita Taveta. Riri nirio igogona riake ria mbere kuma ehitithio ta munini wa President Shumia igire hituku. Kindiki akoretwo auma kuria bururi-ini wa Botswana kuria arathiite kurugamirira President William Ruto igogona-ini ria kuhitithio gwa President oikeneta Duma Gideon Boko ta President wa gatandatu wa bururi ucio wa Botswana. Aliku Taita Taveta Kindiki ni anyititwo gani ni mubunge wa kaunti yo Lydia Haika Mizegi na mubunge wa Mwatate Peter Shake, na amwe ya atongoria aria ari na hamwe nao ni mubunge wa Dagoretti South John Kierie na wa Mbeere North oikeneta Geoffrey Roko. The Palace of Praise. Kwa hivyo today we shall praise. Itokotu kumenyithia mama udumaria atongoria acio maririria kuria mwena wa Taita Taveta igogona riria gucokia ngatho na nginya kuria President Ruto alikuria kaunti-ini ya Kakamega. Kugena kurere thirikari kuhitukia Ministry ya Ugima wa Mwiri iruguritie mururumo wa keri wa njanjo ya murimo wa polio. Thirikari ni ireganite na uhoro uria ukoretwo gitambio ati njanjo iria iraheanirwo kiambiriria-ini kia mweri wa 10 ni ciathukiire ciana imwe. Ndumiriri iria rutitwo ni murugamiriri munene wa ugima wa mwiri Dagitari Patrick Amoth yugete njanjo ici ni iruthuritio ni ruhonge rwa agereru wa njanjo guku bururi-ini na gukoneka ati ciana iria iragire na mathina macio matihutanitie na njira oro yothe na njanjo cia polio. Gukiri ogwa ciari na areri a ciana ni moritio gukorwo magitikira ciana ciao ikorwo ikiheo njanjo. Tuko tuikurehera riboti na njira ndikiru kahinda gatari haraya. Andu atatu ni mararathirwo na maroragwo ciiko-ini cia njuragano cia uici wa mahiu gatagati ga thaa 7 na thaa 8 cia utuku kuria thiini wa kaunti ya Isiolo. Kuringana na munene wa borithi kaunti-ini ya Isiolo wikeneta Moses Mutisia, uici umwe uratafanira itura-ini rioikeneta Bojidera kuria andu eri maroragirwo
na kiheri kia mburi iraio ni kinaria marethaite na matharaita kuria maabitha a borithi mambikite uthuthuria riri miri ya aria makuite ithiete guthikwo kuringana na witikio wa dini ya Gĩithĩramu. Mundu ungi umwe nake ni aroragirwo itũra-inĩ rĩũĩkaine ta Camp Gaba, mahiũ makĩiywo na mangĩ gũtiga marathwo kuria mũingĩ utetete kumana na ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũcio. Rĩu makĩenda thirikari ihanyũke nĩguo imagitĩre tondu nĩ kĩhoto kĩa gũkorwo marĩ na ũgitĩri. Tugucokia guku kaunti-ini ya Nairobi kuria mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na akiare kanitha-ini wa PCA mwena wa Umoja thiini wa kaunti ya Nairobi kuria nyitanire na etekia kiorota thirikari kwa guthikiriria makaya ma muingi iguru ria maundu maria mamagumeire. Kalonzo thutha ucio ni atanyitwo gukorwo agithii nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a mwena wa Keno. No kwa ihinda rĩrĩ ketombo tugutware kanitha-ini ucio wa PCA Umoja tuthikiririe ndumiriri yake kuri etekia a kanitha ucio. Wao waendelee tu kuvinyilia watu na kukula peremende na kuenjoy. But we will stand with the people because we know that sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. So musife moyo, tuko pamoja kwa mambo haya na tutaelekea hata Murang'a tukitoka hapa. Because it's important to get everywhere. While God gives us strength and energy, we will keep going. We will not be tired. And as you have heard, we are not few, even in terms of the leadership. We are amazed at mahali tumetoka Western Kenya. Young people, Gen Zs, leaders in the Senate, leaders even in the National Assembly, wanajitokeza na wako tayari kusema no, enough is enough. So don't be surprised next time we invite us here, tutakuja tukiwa wengi hata zaidi. Because we have seen, and I think it's like people were saying, get going. Get going. Ningetaka nikamilishe kwa kusema, for goodness sake, and for the love of this nation, which you know the good Lord himself loves, don't make the mistake. Kenya Kwanza. President William Ruto. Don't make the mistake of bringing that constitutional amendment ati uongeze term yako badala ya kuwa 5 years and people are waiting for you, wanaomba itafika mwaka gani hii ya 27 iko mbali, and you want to make it 7 years, and in order to bribe Kenyan leaders, uanzie ward, uende kwa senator, kwa governor, kwa member of parliament, 7 years. Unless you live in Mars, if you are in this country, if anything, it should be 4 years. It can be 4 years. Hey. And the examples. Raila Odinga wants to be chairperson of AU Commission. The term is 4 years. Yule ambaye anataka sasa kumrithi, was a Chadian former prime minister, has done his 2 terms of 4 years. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na noe mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro guku bururi-ini thutha ucio ni gukorwo akirora kuria mwena wa Keno kaunti-ini ya Murang'a. Macio mothe nitukurehera na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini na thaa 3. No kwa ihinda rĩrĩ twaba tũikirie wona twacokereria twina riboti ona makiria.
Tucokereria na riboti tukureheire hau kabere iguru rigie njanjo cia polio na riri ministry ya ugima wa mwiri kana thirikari kuhitukia ministry ya ugima wa mwiri ikoretwo igitabania mururumo wa keri wa njanjo guku bururi-ini kuri ciana ciothe wa ukuru wa miaka 5. Thirikari ni thiete na mbere na kuuga ati mamwe ma mathina maria kurerikana magumire ciana iria ciiriga kuheo njanjo mururumo-ini wa mbere. Njanjo icio mathina macio matiahutanitie na njanjo iria ikoretwo ikiheanwo. Ndumiriri ino ni kuringana na murugamiriri munene wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Ndagitari Patrick Amoth. Gukiri uguo aciari ni morĩtio gukorwo magithii na mbere na gutwara ciana ciao nigetha iheo njanjo. Wangui wa Mwangi ni aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ĩrugũrĩtie mũrurumo wa kerĩ wa kambĩini ya kũhe ciana cia thĩ wa mĩaka 5 njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa polio ĩrĩa ĩraheanwo kuma tarĩki 9 nginyagia 13 mweri ũyũ. Kũrĩ na guoya wa njanjo no kwaga kwamũkĩrio ũrĩa kũbatiĩ kumana na ndeto iria ikoretwo kuo cia atĩ kũrĩ ciana ciagĩire na mathĩna na igĩrĩ igĩkua thutha wa kũheo njanjo ici kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 10. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth ahinyĩrĩirie bata wa ciana ciothe iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 gũkorwo ihetwo njanjo ciothe cia polio nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtarĩ kĩhonia. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ njanjo ciothe iria iheanagwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ njagĩrĩru na tondũ ibatiĩ gũteithia mwĩrĩ kũgĩa na hinya wa kũhũrana na mĩrimũ no cirehe ũgarũrũku ũgima-inĩ wa mwana no nĩ na gĩkĩro kĩnini mũno. Aciari na areri a ciana nĩ matarĩtwo atĩ mwana angĩgĩa na ũgarũrũku ũroneka ta ũrakĩra he bata kũhũra riboti thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ kana gũtũma ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra kũhihinya thimũ yaku *271#. Amoth atarĩirie atĩ mateta marĩa maumanire na njanjo cia polio gatagatĩ ga tarĩki 26 mweri wa 10 nĩ mathuthurĩtio na gũkoneka atĩ ciana iria ciagĩire na thĩna no ũndũ waringanire na gũtuĩka nĩ mahetwo njanjo no gũtirĩ handũ mathĩna macio mahutanĩtie na njanjo icio. Ũkĩrĩ ũguo aciari na areri a ciana nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kwamũkĩria mũrurumo ũyũ wa kerĩ wa njanjo cia polio kambĩini-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩ kuo nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa thoranio ya andũ na nyamũ cia gĩthaka, President William Ruto nĩorĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa nyamũ cia gĩthaka akĩmoria makorwo makĩrũmbũiyo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũmenyereri wa nyamũ na ũgendi na manyitane na thirikari nene hamwe na cia kaunti kũhagĩka ngiri nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ cia gĩthaka. President ũrĩa warĩtie rũnyanjara-inĩ rwa Pejeta gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ atũgĩrĩtie aramati a rũnyanjara rũrũ hamwe na mũingĩ wa matũũra marĩa marigicĩirie nĩ kwĩrutanĩria kwao harĩ kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka iria nĩ ũtonga wa bũrũri. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 20 kuma rĩrĩa rũnyanjara rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa Pejeta rwambĩrĩirio ũhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto na ũrĩa ũtambũrĩte wĩra ũrĩ na umithio ũrĩa ũramati wa rũnyanjara rũrũ ũkoretwo ũkĩruta makĩria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra huria iria irĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka. Pejeta is home to the only 2 remaining northern white rhinos in the world. O ta nyanjara ingĩ thĩna mũnene ũgũmĩire rũnyanjara rũrũ nĩ thoranio ya mũingĩ na nyamũ, thĩna ũrĩa President augĩte no ũhũthahũthe rũnyanjara rũrũ rũngĩirigwo wega mĩena yothe. I was here the other day in Marmanet. We're trying to see how we can reduce that conflict by making sure that we fence off areas so that we avoid the human wildlife conflict. President no agathĩrĩirie aikari arĩa marĩ gũkuhĩ na rũnyanjara rũrũ agĩtambũra itemi rĩa bata ũnyitaga kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka makĩria rĩrĩa ciatururĩka na kũingĩra irĩithĩrio gũkuhĩ na mĩciĩ yao. I want to encourage that we do more around feedlotting so that we assist the communities around in making sure that they get better prices for their livestock. Tumesaidia kupitia barabara, maji na hii inasaidia kuongeza idadi ya watalii na pia uchumi.
President Ruto no oete mweke uyu kugathiriria tabarira ya waki wa nyumba cia thogora wa thi, akiuga ni njira imwe ya kugitira migunda ya urimi o ndu mwe na ithaka cia nyamu stigatonyererwo ni muingi ugietha gwa gwaka. Because a lot of agricultural land is being threatened by construction of houses and doing all manner of things. Runyanjara rwa Pejeta ruri kaunti-ini ya Laikipia na rukuite gicunji kia 70 kia mithemba ya nyamu cia githaka iria cikoragwo guku bururi-ini. Gerifotera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Muigana. Na warimi kuma matura ma Ishuga na Ngarariga maria mari muhaka-ini wa kaunti cia Laikipia na nginya Nyeri no hathara maratara utha migunda yao kuhithukirwo ni njogu ici irerikana gukorwo ire thama-ini ya kuma mutito wa Mount Kenya ikiingira nyanjara-ini cia Laikipia na uguo niguo irahithukire migunda ya aikari na guthukangia irio iria ciothe irari migunda-ini. Aikari ane marakaya na kuona ta magituo ahoi a irio ona marimite na makagia na kimera kiega. Riu ni marenda ruhonge rwa kugitira nyamu cia githaka rwa KWS uthamia njogu icio na ihenya. Githui wa Wairimo ni aratariria kuma Laikipia. Aikari aya aria ni arimi maugite njogu ici irahithukire migunda yao nduko ithatu kirumanirio na riu matigitwo na hathara irakinyiria mamilioni ma mbeca. Arimi ta 20 itura-ini ri ni makoretwo mahoretwo ni uhoro ucio wa njogu ni irite igathukangia indo nyingi ta gwakwa mugunda ni irathukangirie nyanya ndiratuaga na nyanya iraheaga ciringi ta 10,000 o kiumia iracoka iroka iramethukangio ndu riu tha ici ndingihota kuona kindu. Njogu igoka oriri indo cito ciakura igacithukangia igatutiga turi andu athini igacoka igatuika ati ni irathiira nginya barabara-ini na ni irakuhiriria nginya micii-ini itu ati wahota kuma uguo tuike wa kuragwo na wakiaga gukiuragwo gituike kionje na ugituike nyumba yaku yothe ni atuho. Njogu ici irerikana gukorwo ire nduru nene cia makiria ma njogu 10 na iraingira migunda-ini yao utuku kuria cianangite makiria ma migunda 10 matura-ini maya. Tuaga turoni hapa na pale niguo hote kulima agoni petro kugura agoni aruti a wira tuhote kumariha no riu kuringana na uria mugunda uikaire ona aruti akwa wira ndio ngumariha naki. Makaire thirikari kumariha hathara iria yumanite na wanangi wa njogu ici makiuga urimi noguo marehokete na riu matigitwo no kia muingi. Wona riu cia ono kono igukiria ri ona ingikiria turimite atukirihwo ri no citu no ni tukirihwo riu tutige kuigirwo indo icio hathara teo ya 300 kono ongirengerwo no njokio ingi. Afithaa wa ruhonge rwa kurora matanya mucia githaka KWS wa Laikipia ya irathiro David Mwasi ni ekirite mukonde ati kuri na nduru ithano cia njogu ikoretwo ikiurura gatagati ka mutito wa Mount Kenya na matura maria marigiceirie runyanjara rwa Pejeta, akiuga ruhonge ruu ni rwanjiriirie kuhitana na nyamu icio gucicokia kuria cibatie. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Kuma Laikipia tugutware kaunti-ini ya Kiambu muvango-ini wa kuhura njeki ikaria kaunti-ini ya Kiambu gavana wa kaunti-ino Kimani wa Matangi no athiite na mbere na kuhe aikaria matura matiganite ma kaunti-ino njui cia nguku iria gavana augite ni igucenjia miturire ya aikari. Makiria andu 1,000 nio mamukirite njui wodi-ini ya Theta kure mwena wa Juja. Itanya ari marere njui icio ciatuika nguku cia kurekia matumbi nacio makenderio thirikari ya kaunti-ino ya Kiambu niguo thirikari ehe arutwo a nathari cukuru-ini itiganite. Moses Gige ni aratariria. Itura-ini ria zone T Theta Juja ni kwa andu makiria ya 1,000 maragomanite haha makiamukira njui 5 o mundu kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu na kuria aria mamukirite maugite njui ici ni ikumaturira mieke ya mawira. Ni kujenjeria muturire tondu ni gucitungata ndacitungata cienjie kuhe matumbi mau ni ndiri hotaga kumaria na maingiha ndi hotaga kumendia makandugamirira muturire-ini o ha gicunji. Ici ni kujenjeria muturire ciakura
ciambĩrĩria kũrekia ngaria itumbĩ ngendia ngagũra cumbĩ na ciagĩa na tũcui ngendagia tũcui tũu ona ngĩndeithagia nginya kũgũra tũindo tũingĩ. Ta atumia nĩ tũkenete mũno tondũ ngũkũ ici nĩ ngũkũ ithano twacikũria nĩ igũkũra. Makiuga muoroto wao nĩ gũcenjia mũtũrĩre wao na kwĩmathĩra ũboco ũrĩithia-inĩ wa ngũkũ. Hii kuku itatuwezesha kama kina mama, tutaweza kuwa na miradi huko nyumbani, hatutaweza kukaa tu, na pia tukiwalinda vizuri pia wataweza kuzaana na pesa zitaweza kupatikana. Matugo mau ndirea mamwe na mamwe ngathie ngendia koguo hatire hinde ngararĩra na ciana ciakwa. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akiuga no egũthiĩ na mbere na mũbango wa gũkũria matũra ma Kiambu hamwe na mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩno. Tũciui wona wanengerwo ucio nĩ mũthithũ waku nĩ investment yaku. Itumbĩ rĩmwe Kimani wa Matangi agoraga ciringi kĩbaũ. We wĩtana wĩ mũtumia thaa ici ũreno ndũrĩ na kĩndũ nyũmba wĩna tũgũkũ twaku 50 tũkũrekerie matumbĩ maku 50 rũcinĩ rũcio rũrũ rũngĩ na rũrũ rũngĩ oya matumbĩ mau maku 50 mũthenya wambe wĩgũthemerĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arutwo arĩa mararĩkia mathukuru na mũno makĩria ma university gũkorwo makĩrongorerio ũhoro wĩgiĩ gũtura mĩeke ya mawĩra handũ ha kwĩhoka kwandĩkwo mawĩra ofici-inĩ itiganĩte. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ John Mwai ũrĩa nĩ abithaa wa ũkinyanĩria thukuru-inĩ wa Livestock University ũrĩa ugĩte arutwo arĩa marahumbwo thũmbĩ mabatiĩ kuoya kanya ga kwĩyandĩka mawĩra na mũno makĩria harĩ maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera. Mwai aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mambura ma kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria 2,500 thukuru-inĩ ũcio. Arutwo makiuga guoya wao mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ kwaga handũ mangĩruta wĩra thutha wao kũhumbwo thũmbĩ na kũrĩkia cukuru. Promoting resource reuse. I was now asked for a group photo of all their weddings. So I was asked. Koguo turera arutwo aitu atiriri. Mawira maria mekuo riu ti maria ma tene. Kuri na maundu ma green skills, to uhoro wa solar energy, uhoro wa green energy, uhoro wa conservation, think about forestry, uhoro wa maundu ma circular economy, maundu mau mothe. Those are the skills that are needed in the world of work going forward, the green skills of 2030. Every comrade fears to graduate and not get a job. That's the fear of every comrade because the economy is hard, taxes are ever rising, the rent is on your back, the electricity, everything is on your back, everything needs money. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũrĩmi na mahiũ nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũtheca mahiũ njanjo nĩguo mĩrimũ ta ya ngothi kũrĩ ng'ombe oro hamwe na mũrimũ wa kũgũrũka kwa mahiũ kana rabies ĩhũranwo nayo. Thirikari yugĩte tacũkĩtie makinya maya kuona atĩ mũrimũ ũyũ wa ngothi nĩ ũcũngagĩrĩria ũnyihu wa iria kũrĩ ng'ombe gũkũ makiuga marahũrana hamwe na nginya mĩrimũ ĩngĩ thĩinĩ wa mahiũ ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Mũbango-inĩ wa kũhukia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabithaa thirikari ĩno rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na rwa mahiũ nĩ marathiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani nĩguo gũtheca mahiũ maya njanjo. Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga John Gachara akiuga atĩ maratheca mahiũ na nĩguo kũhĩtana na mũrimũ wa rabies oro hamwe na mũrimũ wa ngothi kũrĩ ng'ombe. Na target itu hasa nĩ ng'ombe cia iria, mbũri cia iria, ona indo ingĩ ta ngui na nyau nĩ tũra make sure tũra vaccinate nĩgetha tũgirĩrĩrie mĩrimũ ta rabies gũtũkora mĩciĩ-inĩ na mĩrimũ ya kĩhuti kĩa ng'ombe, mũrimũ wa kanua na magũrũ na ũrĩa wa gũthũka ngothi ya nyamũ onaguo no tũrahota gũ-control. Maũndũ maya nĩ megũteithĩrĩria arĩmi aitũ nĩgetha mahote nyamũ ciao ciaga gũkorwo na thĩna mahote kuona faida ya iria rĩao. Gachara augĩte atĩ magũtwarithia ũrigiti nginyagia mwaka ũkĩte na nĩguo kũhota gũkinyĩra namba nene ya arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũtheca mahiũ akiuga atĩ mũrimũ wa ngothi kũrĩ ng'ombe nĩ ũracũngĩrĩria kũhiũkia kwa iria na nĩkĩo marahĩtana na thĩna ũyũ gatene. We are vaccinating against one of the endemic diseases here in Kirinyaga, that is lumpy skin disease. When lumpy skin disease strikes, the level of production of milk reduces. So by vaccinating, we improve the production, enabling the farmers
to improve their livelihood. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ akiuga atĩ itanya rĩa thirikari yake nĩ kũgarũrĩra ũrĩmi wa mahiũ na njĩra ya gũthondeka mahiũ mana nĩguo magĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ng'ombe citũ rĩu nĩ ikinyĩte gũkorwo nĩ irongerera iria. Twambĩrĩirie ng'ombe ĩmwe ĩkĩruta ta iria 2.5 liters per day, no rĩu tũkinyĩte 7.8 liters, tũgĩthiĩ 9 liters na tũrenda gũthiĩ nginya 12.5 liters ng'ombe ĩmwe. Koguo tũrathiĩ tũkĩimprove breeds na kũmahe irio na kũimprove irio iria mararĩa na kũmahe nginya macini icio ũrona gũkũ. Nĩ ikinya rĩrĩa arĩmi makenereire na njĩra nene makiuga atĩ nĩ ũndũ ũramateithũra mũrigo-inĩ mũnene wa gũtheca mahiũ, kuona atĩ nĩ ũrĩ goro no rĩu nĩ marateithĩka na mũbango ũyũ wa thirikari. Ũguo ciĩkĩte vaccination ona in case mũndũ arũma by accident na gũtuĩka mũndũ safe ta nĩ mũkulima makesi ma kũthianga thibitarĩ borithi mũndũ na arũmirwo nĩ ngite maũndũ macio megũkorwo mathirĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro gĩa President William Ruto mũthia-inĩ wa kiumia atĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Ilchamus arĩa maikaraga Baringo nĩ mekũheo sub-county yao nĩguo maũndũ mothe makahota gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo ũrĩa kũbatiĩ. Athuri a rũrĩrĩ rũu nĩ maiyũkĩtie mĩario ĩyo na ngatho. Jones Ole Kirati ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athuri a Ilchamus nĩ acokeirie mũtongoria wa bũrũri ngatho akiuga nĩ makoretwo magĩeterera magĩe sub-county ĩyo kwa ihinda iraya, akiuga ikinya rĩrĩ rĩa president rĩa kinyanĩrio rĩu mũingĩ nĩ ũrĩhotaga kwamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra hũthũ na nginya ũgitĩri nĩ gũkorwo kĩgacĩrithio gĩcigo-inĩ kĩu. Tumekosa mengi sababu yale maendeleo ambaye inapatikana hatukukuwa tukipata, na kwa wakati hii tutakuja kupata yote yale ambaye alikuwa hatupati. Na hii sub county itatatua karibu vitu karibu 4 muhimu sana ambayo tumepitia. La kwanza ni kuajiriwa kwa watoto wa jamii ya Ilchamus. La pili ni mambo ya insecurity, kwa sababu serikali itakuwa chini au itakuwa pamoja na wananchi hapa sasa. Uliza na wakatoa mapendekezo ya kwamba wanataka sub county yao, na mimi nataka nitangaze hapa leo ya kwamba kũgena kuma thikuota ha mũgũnda wa Ruai arĩa mahamũthirio kuma mũgũnda-inĩ wa mwaka-inĩ wa 2014 rĩu nĩ morĩtie thirikari mateithĩrĩrie mahota gũcoka thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũrĩa marauga matunyĩtwo kuona nĩ marahotanire cira ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ, na watho ũcio ũrauga mũgũnda ũcio nĩ wao. Maikĩtie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra ofici yao mwena wa Ruai ĩrĩa kũmahotirie gũcokanĩrĩra nĩguo mahote gũcoka mũgũnda-inĩ wao ũrĩa maugĩte nĩ wa makĩria ma ĩka 2,000. Nduta wa Buthia nĩ aratarĩria. Nĩ mĩhang'o ya kũhingũra wabici ya mathikuota Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi na itanya rĩa kũmahotithia gũcokanĩrĩra thutha wa kũhotana ciira igoti-inĩ mweri mũhĩtũku. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Abdiali, mathikuota ya marauga nĩ makenetio nĩ igoti na rĩu marenda kũnyitana nĩguo macoke mũgũnda-inĩ wao kũrĩa mathingatĩte thirikari mateithie nĩguo arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio mũgarũ na watho mehere. Na rĩu niĩ ndĩcikuota tondũ niĩ ndikĩrĩ ha gũikara ndũraga hoyaga na gũkoma mĩtaro, na ta rĩu ũguo kũratharirio harĩa ningĩ ndĩrathiĩte ngona hema ndĩ ũmwe wa gũtharĩrio rĩu njikarĩte o harĩa itangĩkwĩra nĩ ha njikaraga. Niĩ ndĩrĩirwo gũkũ na aciari aitũ nĩ amwe arĩa mahetwo mĩgũnda kũrĩa Ruai kũu thĩinĩ sewage, na after gwaka nĩ mokire makĩmomorerwo. Nĩ twathĩnĩkire mũno tondũ na mawĩra gũtirĩ na gũtirĩ kũndũ tũngĩhota kuona ona gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ tũhangayicĩtwo mũno. Aikari aya mahamũrithirio kuma mũgũnda-inĩ wa ũrĩa nĩ wa ĩka makĩria ma 2,000 mwaka-inĩ wa 2014 kũrĩa maugĩte matigirwo na mĩtangĩko mĩingĩ thutha wa gũtigwo marĩ ahoi a ũikaro. Nĩ tũrahoya thirikari yendelee gũtũteithia na tũteithie harĩa tũtarahota nĩgetha tũcoke mũgũnda-inĩ biũ. Koguo kuga gwitũ nĩ thirikari ĩtũteithie rutwe harĩa arĩa igue aririkane nĩ athĩni a Ngai, nĩ tondũ nĩ twagĩtuĩkire o athĩni o gũthĩna hĩrĩa twagĩtunyirwo harĩa twereragĩra tũkarĩithia ngũkũ tũkarĩithia ng'ombe na ciothe na tũtimenyaga ciathire atĩa, ng'ana gũtirĩ mũndũ wahotire gũthara kĩndũ. Maugĩte kũhingũrwo kwa wabici ĩno yao
niguo kũmahotithia gũcokanĩrĩra na kũmenya moya wa arĩa makuĩte niguo ciana ciao cigunĩke na mĩgũnda ĩrĩa yarĩ ya aciari ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Egimono Nduta wa Buthia nĩ ribotio. Naguo mũingĩ na makĩria mũno mũingĩ wa kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe mũno makĩria thutha wa kũhagũrwo kũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, ĩndĩ ũkĩũrio gũtua matua mao na ũigĩrĩrĩki mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mwaka wa 2027 thutha wa marĩa marahanĩkire gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari, gũkũ nao ajumbe arĩa manyitanĩire nake igongona-inĩ rĩa mathiko makĩruta mahĩtia mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA na SHIF. Robert Maina nĩ mwandĩkĩtwo mohoro kuma na Ikuru nĩ aratarĩria ici. Mũmbunge wa Girigiri nĩ ateteire ikinya rĩake akiuga nyũmba yanjagia na ihenyene noguo kĩarĩ kĩhoto we kũrũgama na Gachagua agĩteterithia kũhagũrwo kwa Gachagua. Nĩ ndeto ĩbatiĩ kũhingũra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ maitho ma kĩũteti. Niĩ ona nĩndaugĩte tũtikamenwo na twĩmene na ũngĩthambia tondũ niĩ ndĩ nyina wa kĩhĩ gĩtithambagio gate maĩ na mwana ũgĩikia nja kana nĩ atĩa. Niĩ nĩ ndĩ ciganona koguo ngĩgĩũka mũciĩ rĩmwe gũka kĩhunyũkĩte no na angĩkorwo kĩhunyũkĩte atĩa ndũngĩgĩikia nja na maĩ ma gũgĩthambia ũitaga maĩ ũkoya mwana waku. Koguo onokorwo nĩ tũracengirwo ĩmwe nĩ ndĩrakĩgeretie niĩ ndĩ ũmwe wa kũmũhonokia kũrĩa mbunge no kura itinaigana no na inyuĩ no muohĩga kaũndũ mwamenya ti ũrĩa mwendetwo. Mwena-inĩ wake MCA wa ward ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja nĩ arutĩte thirikari mahĩtia nĩ kũhĩmbĩria maũndũ arauga matirĩ na bata. Ũrathiĩ ona kadi na nĩwaothaga na nĩũtinĩtio no wakinya gũkĩra ũinũke. Why don't the government make sure that the institution ya hospitali ukifika hapo unatibiwa inakurejesta? Kana timu Ndeto ĩno mũnini wa speaker bunge-inĩ ya Naikuru Joseph Gware kuma wodi-inĩ ya Moro na mũrunawe wa Girigiri Rose Njoroge makiuga ona kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩ na ũtingiaru harĩ ũtongoria na marĩ cemba kũrũnga marĩ bunge-inĩ. Freedom for Nakuru ni kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida anaweza kuaccess zile services ambazo anastahili, kwa sababu sio ati ni utakuwa mnamsaidia bali ni right yake kupata services ambazo anastahili kuzipata. Na watu wa Eburu Baro ambaye mko hapa mshikilie huyu mheshimiwa. Bara ile ciothe arahurwo kaunti ĩno arahurwo akimwethera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kasambara gĩcigo-inĩ bunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ menye na kuoria maũndũ maregariũra. Timu ya mũthako wa Ngonya ya athaki 15 o mwena nĩyo Kenya Simbas nĩ wahotania ngucanio ya mũkondo wa mbere ya mbĩtĩka cia Elgon Cup thutha wa kũhota Uganda Rugby Cranes na pointi 27 kwa 25 thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa RFUEA gũkũ Nairobi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira, Grafin Chao nĩ ũraheire the Simbas ũtongoria na pointi 5 gũkũ mũigana ũyũ ũkĩongererwo nĩ Jinson Misoga na Timothy Omela nginya pointi 12 gwa kĩbũgũ. Uganda nĩ ĩracokire gũkanja mũigana ũyũ na pointi 2 thutha wa kwandĩkithia pointi 14 gwa 12 tũgĩkinya kana mũthako ũcio ũgĩkinya half time. Harĩ kĩbindi gĩa kerĩ Kenya ĩrandĩkithirie pointi 15 gũkũ Uganda ĩkĩandĩkithia pointi 11 na Kenya ĩrainũkia ũhotani na ĩratugwo na gĩkombe kĩa ũhotani wa mũkondo wa mbere. Ngucanio ya mũkondo wa kerĩ ĩgathakwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte bũrũri-inĩ wa Uganda. That's how we consider the tries, especially the kicking. Oh man, that's no reason for losing the game we've lost. We have to be honorable losers, and congrats to Kenya. Yeah, but we'll work harder for the return leg. I think we knew it's gonna be tough because we only had a short time to prepare. In Uganda, I've been busy, but I think in terms of what we wanted out of the game, we can only be better going forward. We are going back to the drawing board again. We are going for back to camp. We really need to sit down and watch the video, see where we made the mistake and the areas where we played well,
so that we can work on a few areas that didn't work for us today. And I'll also say today our discipline let us down because we had too many penalties, especially on the offside and high tackles, which we need to work on next week before we travel to Kampala. Timu ya muthako wa handball ya NCPB nirahotire timu ya Kisiwa Titi na pointi 39 kwa 32 hari ngucanio ya ligi ya muthako uyu ya arume rirathakirwo kiharo-ini gia Kaloleni guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Ngucanio ino irathire ihinda-ini ria gukiria timu ino itongoretie na pointi 24 kwa 20 hari kibindi gia keri athaki Nicholas Oduor na Snox Collins na Sadi marafungire pointi 5 o mundu iria iraheire NCPB pointi 15 na gukinya muigana wa pointi 39 hari ifidi ciothe cieri. Hari kibindi gia keri timu ya Kisiwa nirafungire pointi 12 iria itanahota gukorwo ikimihe uhotani ona kana gutianiria utongoria wa NCPB na pointi 15 hari kibindi giki. Underrate because most of the players there have been in the national team, League Badumbali, and there are also some good teams in the league. So we're keeping our heads up, doing the best we can, and hoping and praying to God to spot the injury before we finish the league, because we have good contenders and we're looking forward to meet them also. Sisemi ati tumepoteza, kucheza nayo wamecheza. Although tulifika late, so wamefika wamechoka, kuamkia game hiyo imekuwa challenge kidogo. But najua vijana wangu kulingana vile mimi nimegechi wamecheza mgeni. So next matches expect wonders here. Vijana wanaenda kujiandaa vilivyo na tuna tugutware nja bũrũri turekerie hau twacokerie ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithu mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru nĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ona cihanda thaa 1 na nginya thaa 3 gĩtagwo mũriki wa Musyoki yana mĩaraho mĩega.